Thutha wa spika wa Nyandarua Ndegwa Wahome mwaka muthiru kuorota thirikari ya Nyandarua rungu rwa Governor Francis Kimemia ni kiraugaga thirikari ya Kimemia ni yungumitie makiria ma milioni 40 na ndugamano gatagati ka atongoria igithegea na njira nene no muico wa uhoro igikinya muthia thutha wa kugea na giikaro kia hamwe mukawa-ini umwe mucii wa Nairobi. Riu kiuria kinene kiria gikoretwo gigithiururuka meciria-ini ma Wanjiku wa Nyandarua hihi kigina kiria kierikanaga ni kiungumitio kiarigirie na Wiguithania cio turenda kuigua Windi Park ni okira Midland ni okira no ningi no maratigire no tugitereire tukigua atiri BS speaker aroiga ni irairwo ri magitwire muthenya wa gutucokeria na matwite mucemanio nigetha tukione twamukira indo citu cia Nyandarua irakinyitwo koguo matigagikire uguo ati wiguithanio ni handshake magikire na indo citu. Ndo governor ni gwatuikite ati no huthirite mbeca icio kuringana na uria speaker ugite. Hihi no twende governor twire atiriri ni ritwa thukagirio kana ciari siasa cia kumuthukiria ritwa kana mbeca icio niwe wahuthirite. Investors Conference iria irikanaga yahuthirite makiria ma milioni 13 na iria tamenyekaga yatabaneirio kwaga gukinyanirio kwa miaka ngurani thibitari-ini wa Engineer Level 4 ni imwe ya mihunguru iria Ndegwa Wahome augaga niyo yameretie mbeca cia muingi. From the word go nie ndaugire ngeithi icio nicio ciari gikuo kia andu a Nyandarua tondu kugeithania kwao ni kuonania kumagia hau gutiari na andu akorora mbeca ringi gutire mundu no muthi uyu uri watwira kana mageithanirie magituranira mbeca iria hihi uri aiyite no uri ungi aiyite makigayana milioni ina cieretwo ni cio 43 nginyagia umuthe tucire twamenya kana ciacokirio turesare kana ciathire o thibitari-ini ya Wanya ward o twarithia maendeleo maria mambite kurugama gutagite na handshake. Riu ni no ndihoya speaker witu atumenyithie kuria mbeca citu ciathire kana maendeleo ni mekire kana thutha wa handshake ciatuikire ni ciao cia gwiteithia o ene. Speaker Ndegwa Wahome ni uritio eyumirie na gutariria kana kwari mbeca njie kana hihi riari ikinya ria guthingithia thirikari ya Kimemia. O ta uria speaker thiurukaga agitwiraga governor itu ni iyite mbeca acoke oguo athiurukaga atwire mbeca icio kana ni ciacokirio kana ni ritwa thukagiria governor itu. Riu na hakuwa Nyandarua mauga ningi kabogo tondu na ningi cash crop ire ondekete riu ningi ni wici riu no gutuha maratuha na ithio barabara citu no guthuka irathuka. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti ya Nyandarua riakwa ni Ben Kamau wa Boy.